Thutha wa guikara thero kwa ihinda ria thiku igiri kirumaniririo agithuthurio ni cira wa ungumania uria mugumeire, riu gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki ari na gitumi gia kuhumuka kurumirira itua ria igoti riria hamwe na mawatho na mitaratara ingi iria aheirwo rimwathire arihe ciringi milioni 6 mbeca baribari kana mbundi ya ciringi milioni 10 niguo arekereirio. Accused 6, accused 7, accused 8, accused 9, accused 10 and accused 17 to a cash bail of Kenya shillings 1 million or a bond of Kenya shillings 3 million with one surety of similar amount. Accused 11, accused 12 and accused 16 to a cash bail of Kenya shillings 3 million or a bond of Kenya shillings 7 million. Muthomi Njuki hamwe na maabitha angĩ 21 a kaunti ĩno mathitangĩirwo ungumania wa kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi milioni 34.7 na agĩtua itua rĩa kũmũrekereria. Mũcirithania Douglas Ogoti augire atĩ gavana ũyũ ndabatie nĩ gwĩkinyia wabici-inĩ cia Tharaka Nithi atangĩkorwo arĩ na abitha ũmwe wa kuma rũhonge-inĩ rwa kũhĩtana na ungumania EACC. All accused to surrender their passports to court. All accused to submit copies of their ID cards to the IO in order to submit them for verification by the Director of Immigration and the Director of Immigration to prevent accused from traveling outside the jurisdiction of the court. Itua rĩrĩ rĩerũ rĩa igoti rĩgiĩ gavana kwaga gwĩkinya wabici-inĩ ciake cia kaunti rĩkĩongerera Muthomi Njuki ithabu-inĩ rĩa magavana angĩ arĩa mahetwo mĩkana ta ĩno nĩ igoti. Magavana yarĩ nĩ hamwe na gavana wa kaunti ya Nairobi Mbundi ũrĩa wathitangĩirwo ungumania wa ciringi milioni 357 mũthia-inĩ wa mwaka mũthiru, gavana wa kaunti ya Samburu Moses Lenol Kulal agĩthitangĩrwo ngukumio ya ciringi milioni 87 gatagatĩ-inĩ ka mwaka mũthiru, gavana wa kaunti ya Migori Zakaria Okoth Obado aragirĩrĩrio gwĩkinyia wabici-inĩ cia kaunti kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ nĩ ũndũ wa ngukumio ya ciringi milioni 300, na ũrĩa warĩ gavana wa kaunti ya Kiambu mbere ya kũhagũrwo Ferdinand Waititu akĩgirĩrĩrio gwĩkinyia wabici-inĩ nĩ ũndũ wa ngukumio ya ciringi milioni 588. All accused are gagged from communicating to any of the witnesses in whatever form and or approaching them. Such actions will attract cancellation of bond terms. Ungumania ũrĩa ũgũmĩire Muthomi Njuki ũthiũrũrũkĩirie ũheani wa kandarathi ya kũrogota gĩko mwena wa Chuka. Njuki na mũtumia wake makĩrĩkana nĩo ene kambuni ĩmwe ya iria ciaheirwo wĩra ũcio, na rĩu itua rĩrĩ rĩa igoti rĩgĩtanywo gũkorwo arĩ gũtha kũrĩ ũtungata wa mũingĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri.